Menye nayo weekend yaku ĩikarĩte atĩa gũkũ gwa television ya Kameme TV. Tũthiĩ na mbere na mohoro. Andũ arĩa mena mawathe kaingĩ nĩ meiraga mũno na ningĩ amwe ao makona ta mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia. No ĩndĩ mwena wa Kĩrũgoya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩ na mũthuri na arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 no na thengia wake gũkorwo na wathe wa kuona akoretwo ekĩrĩire mũno harĩ ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ngũrani ya irio nginyagia gũtugwo na ngerenwa ya mũrĩmi namba ĩmwe. Wainaina wa Kĩariĩ arĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga na nĩ aracemanĩtie na mũrĩmi ũyũ. Ona thengia wake gũkorwo arĩ na wathe Ndĩga Kararĩ ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 nĩ mũthuri wĩkĩrĩte hinya mũtũrĩre-inĩ. Kararĩ agĩire na wathe wa kwaga kuona mwaka-inĩ wa 2001 thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari kũrĩa hau kabere akoretwo arĩ mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya. No ĩndĩ kwaga kuona gũtianagirĩrĩria Kararĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake amu aingĩrĩire ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ngũrani ya irio thutha wa kũhurũka kuma wĩra-inĩ wake wa ũrutani. Njũrĩtio maitho ma kuona ma kuona indo no ndiũrĩte maitho ma na kũu nja ta rĩu ndĩna picture ya Irũngũ ndirĩ ndamuona ngeka atĩ rĩu ũngĩnjĩra njore mbica ya Irũngũ in my mind no ngwĩre Irũngũ abana atĩa. Waingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wake wahota kũgĩa na nganja no ĩtĩkia kana ũrege kuma kũhanda nginyagia kũrĩmĩra ũyũ nĩ wĩra wa moko make na arokaga mũgũnda-inĩ ũyũ oro mũthenya. Ũtarĩ na maitho kĩndũ kĩrĩa thũ yake ĩrĩa nene mũno nĩ guoya, guoya na fear, fear, guoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno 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 no mũndũ angĩaga guoya gũtirĩ kaũndũ atangĩka atĩrĩrĩ atangĩka. Mwaka-inĩ wa 2018 Kararĩ agĩtugwo na ngerenwa ya gũkorwo arĩ mũrĩmi namba ĩmwe ũrĩa ũrĩ na wathe nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta, ngerenwa ĩrĩa ĩtũmĩte athiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya. Ngĩtuĩka nĩ niĩ ndacinda ngerenwa ya disabled person ngĩthiĩ tũgĩtwo kũrĩa Jamhuri Park ngĩheo kĩheo nĩ president na ngĩcoka ngĩheo kĩheo kĩngĩ nĩ Elgon Kenya. Icio ikombe ici igĩrĩ they have put a lot of energy in me. Mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩ na irio mĩthemba ĩtiganĩte, marigũ mũthemba ũrĩa ũkũragio na nja wa bũrũri na mĩmera ĩngĩ ĩtiganĩte. Marigũ aya nĩ marĩ market ĩmwe very wide, very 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 wide, nĩ macaragio mũno. Ona ta rĩu andũ arĩa mokaga, mokaga mũndũ akambuku akauga nĩ niĩ ngoka kũrĩ kũgũra kũgũra rĩna, angetĩkĩra. Ũndũ atangĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ yake ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũnyitĩrĩire na njĩra nene kuona mahinda maingĩ kwĩna maũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra. Na kũrĩ andũ arĩa meiraga mũtũrĩre-inĩ na makona kaĩ mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia, Kararĩ arĩ na ciugo cia bata kũrĩ o. Kwaga mbeca nĩ ũrimũ. Kwaga mbeca nĩ ũrimũ, ici nĩcio ciugo iria Kararĩ akoragwo akĩra andũ kanitha-inĩ wao atĩ ona thengia wa gũkorwo wĩna wathe hena ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũkũhe umithio mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Aya, waigua kwaga mbeca nĩ ũrimũ. Ng'ang'a wa Richard wĩna mbia kana no ũrimũ wĩna? Mũthuri ũcio ena wathe wa maitho na haya. Tambe tũthiĩ na mbere na rũgano rũngĩ rwĩ haha ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega mũno makĩria na nĩ atĩ o rĩrĩ ciana nyingĩ cithiĩte na mbere na gũikara thĩinĩ wa mĩciĩ na ũũ nĩ thutha wa thukuru kũhingwo aciari aingĩ nĩ mekorete haceke na ũũ nĩ kumana na ngarama ya igũrũ mũno ya mũtũrĩre ũũ atĩ rĩmwe nginya kũhũnia ciana ici nĩ kĩbarũa kĩritũ. Mwandĩki witũ Njeri wa Wambui nĩ aratũtambũrũkĩria ciĩgiĩ gĩkundi gĩa ciana kuma itũũra-inĩ rĩa Mathare gũkũ Nairobi na arĩa matũngĩtwo nĩ thĩna igũrũ wa ũrĩa ũngĩ na kwĩhĩrĩria mũno nginya makaga gĩa kũrĩa kuona aciari aingĩ matikoretwo thĩinĩ wa mawĩra kuma hingo ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Jana peke yake ndo pasta wetu atupeleka huko juu akatupikia ugali na cabbage. Vile tunaona nimerarukiwa, hata chakula tupate pale tunategemeanga ni hapa dance na kwa pasta huko kwingine tupatikiangi. Senye kukula tu nakwanga kubahatisha. Ta wĩcũranie ũrĩaga maita maigana o mũthenya. Hihi nĩ maita merĩ, matatũ ona angĩ nĩ mana, no kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa ciana kuma Mathare, ona kũrĩa rita rĩmwe akoragwo arĩ mũnyaka. Sina nguo zingine, itabidi nivae. Gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa Evangelistic nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩkĩ gĩa ciana kuma itũũra rĩrĩ rĩa Mathare. O mũthenya macemanagia haha aingĩ marĩ na mwĩhoko nĩ marĩona gĩa kũrĩa thutha wa kũrarĩra na nĩguo kweheria meciria ma ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire aingĩ ao na macemania mathondekire gĩkundi kũrĩa merutaga kũina, kuga marebeta na gũthoma marĩ hamwe. Mũrũri wa ciana ici nĩ wa kũgucĩrĩria no ng'aragu ya nda nĩ thĩna ũtangĩhithĩka, aingĩ makĩndarĩria ti rĩmwe kana merĩ manararĩra kuona aciari ao matirĩ mawĩra. Tunakuja saa tatu tunakaa huku tuna dance, una dance no, tumbo iko nja, iko haina kitu. Mzazi atakuja saa tatu anakupia maybe 50 bob, anakwambia jua kenye utanunua kenye utakula, hiyo ni shida yako. Unaenda nje ni saa tatu na una kitu chochote cha kukula, so inabidi ulalie hiyo 50 bob unaweka ya asubuhi. Kwaga gĩa kũrĩa ti mũico wa thĩna wa ciana ici, airĩtu makĩndarĩria ũrĩa magũmagĩrwo nĩ thoni rĩrĩa kahinda kao ka mweri gakinya, na thutha wa gwĩcũrania ũrĩa mangĩteithania mambĩrĩirie kũhothania na arĩ mahithanĩrĩre gĩconoko gĩkĩ. Kona badala ya hivyo tuko na kila dem ako na twakobole kobole, tunanunulia hata kama ni mtu mmoja mwenye ameshaanza. Gũkũ ciringi yoneka gũtikoragwo na ya kũiga, aciari aingĩ makiuga kũrĩa mehokaga ciĩbarũa mawĩra nĩ mathirire thutha wa kĩng'ũki gĩa korona kũgũmĩra bũrũri, na wa kĩeha nĩ atĩ ona ũngĩtuĩkania ti aingĩ marathingata watho wa kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ ta gwĩkĩra tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ. Ukiangalia huku sana wengi hatuna mask, lakini si kupenda kwetu hiyo mask wanasema mbao mbao tati tati, hiyo mbao ukipata utanunua lunch ukule ama utanunua mboga at least mweze kukula. Kibarua wathi ndurona ta riu umuthi thire Parklands Westlands na ndinoka na kindu. Hĩndĩ ya icera ritũ gũkũ tũracemania na Sara Nyaga na ũrĩa nĩ mwarimũ ũmwe wa arĩa merutĩire kũroraga ciana ici mahinda kwa mahinda, kĩgirĩko gĩa ciana ici gĩkamwĩkĩra ihoru kuona ona arĩ na wendo mũnene arĩ wika ndangĩhota gũkinyanĩria merirĩria mao othe. Mostly ingĩthiĩ na kũu nja nyone kĩndũ nĩ njũkaga ngamarehere, rĩu ũkoraga mostly ingĩũka gũkũ ndatua kũinũka kana manyona ciana ici ũkoraga nĩ cirarega makanjĩra tũthiĩ nao gwakwa. Oho tũkaria na mũtungatĩri Jackson Kimeu na ũrĩa nĩwe ũtindaga ciana ici rĩrĩa cioka gũkũ kanitha-inĩ, ũigĩrĩrĩki wake wa gũcirora nĩ wa mwanya kuona arutaga kĩrĩa kĩnini enakĩo narĩ o mwana aikie kĩndũ kanua. Hawa watoto kama leo nimekaa nao kutoka saa tatu na hawajaonja kitu. Ukiuliza wanakuambia tukienda nyumbani hakuna amani huko na hakuna chakula. Kale kasandaka kamepatikana na tukolanga tu Sunday. Hiyo tu ndio tunaweza kula na wao. Na tondu kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda, ihoya rĩa ciana ici nĩ ũrĩa mangĩona gĩa kũrĩa, macio mangĩ magĩkinyanagĩra. Na o ta ciana iria ingĩ, ona aya marĩ na matanya ma gũkagacĩra mũtũrĩre-inĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ matiharĩrĩkĩte ona gũcokereria thukuru, kũngĩkinya mathomo nĩ megũcokereria ica ikuhĩ. Kusema ukweli sikufurahi vile walisema shule zitafunguliwa. Juu yes zitafunguliwa, tutaenda aje shule? Wengi wetu uniform imeraruka hadi mahali hata hatuwezi sema. Wengi wetu hawana viatu, wengine wetu hawana mavitabu, hawana school fees, tutaenda shule aje? Si hadi si pia tunadai kusoma kwa president kukaa uhuru. Kama inawezekana ifikie hadi uhuru. Wenyewe watusikie tu. Si unalia hapa njaa bana. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Njeri wa Wambui. Thank you Jerry nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũcagũraga kũrĩa egũciarĩrwo na ciana icio wakĩona ciĩna thĩna, gũtirĩ thĩna ũkĩrĩte wa nda kwaga kĩndũ. Kĩo ngwĩraga kaingĩ Sunday wathiĩ kanitha wauma kanitha korwo ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka Gũra onakorwo nĩ kĩndũ kĩnini ũgacera, onakorwo to gwa ciana icio, kũngĩ na kũngĩ kũrĩ na mũndũ wĩna gathĩna. Eni hau itihega. Twambe twĩkĩrie oro rĩngĩ hanini mũrĩrĩ wa Kameme TV, no ndũkariganĩrwo tũtirĩkĩtie thĩinĩ wa mũbango witũ wa mũtambũrũko wa mohoro. Amũkĩra.